Gũkũ nĩ kwa Kikuyu podcast. Mũthenya wa ira hena maũndũ maigana ũna marekĩkire. Nĩtũronire Kalonzo mũndũ ũgwĩtwo Rigathĩ wa Gachagua nĩ maracemanirie na Natembeya Tawe movement. Remember, Rigathĩ wa Gachagua na mũndũ ũgwĩtwo Kalonzo nĩ ta marenda kũ replace Matiang'i na Natembeya. Remember, Natembeya is a force thĩinĩ wa Western Kenya. Matiang'i ndakoretwo active thĩinĩ wa United Opposition na hwanire teyeherania na United Opposition. And I think that's why marehete Natembeya in the picture. After mũndũ gwĩtwo Gachagua Kalonzo kucemania na Natembeya, nĩtũronire baadaye Karanja Kibicho ũyũ nĩ mũrata wa hakuhĩ mũno na Uhuru Muigai wa Kenyatta acoka acemania nao marĩ atatũ. Ũyũ arĩ PS wa Interior hingo ya regime ya Uhuru na nĩ mũndũ wa hakuhĩ kana mũrata wa hakuhĩ mũno na Uhuru Muigai wa Kenyatta. The big question is, Kibicho nĩ wa mwena wa Uhuru na Jubilee arokĩte gwĩka atĩa? Nĩkĩ mararagĩrĩria? Ĩ hihi atũmĩtwo nĩ Uhuru? Guys, story no nĩ ngũmenyithania na ũndũ ũrĩa ũrekĩkire mũthenya wa ira thĩinĩ wa Jubilee. Jubilee mũthenya wa ira nĩ marĩ na NEC, National Executive Committee, na haha nĩho rĩu maraugire flag bearer wao mwaka wa 27 nĩ mũndũ ũgwĩtwo Fred Matiang'i. Now kwĩna blanda Jubilee marekire, nĩkĩo ndarigwo nĩkĩ Kibicho aratũmĩtwo angĩkorwo aratũmĩtwo nĩ Jubilee. Kwĩna blanda Jubilee marekire tondũ nĩ macokeire mandĩkĩra marũa maya United Opposition, tondũ ngĩrora maugĩte thĩinĩ wa marũa maya ndamakĩra hau ũguo maugĩte reference Jubilee Party NEC resolution on opposition unity forums, na ũngĩrora marũa maya matũmĩirwo ũnao matũmĩirwo Kalonzo Musyoka na macoka matũmĩirwo Martha Karua, kana acio nĩo mararĩ CC Kalonzo Musyoka na Martha Karua. Ũngĩrora Jubilee Party matinatũmĩra marũa maya mũndũ ũgwĩtwo Rigathĩ wa Gachagua na gũtirĩ handũ maramũgwetire. The big question is, nĩkĩ Jubilee ĩrahũthia Rigathĩ wa Gachagua yet Rigathĩ wa Gachagua nĩye United Opposition? Without Gachagua there is no United Opposition. Ũyũ nĩ arafight, ũyũ nĩ akoretwo agĩfight, rĩu aya angĩ magoka thutha wake kũmũnyitĩrĩra. Nĩkĩ matari recognize Jubilee ĩtari recognize Rigathĩ wa Gachagua? The fact is, Jubilee nĩ ĩbatiĩ kũmenya atĩrĩrĩ, Rigathĩ wa Gachagua nĩoete kĩrĩma. Jubilee is in denial. Marenda atĩ makorwo nĩo marauga thĩinĩ wa Mount Kenya region kĩrĩma nĩ gĩthiĩte na DCP, and they should accept that mũndũ ũgwĩtwo Fred Matiang'i, mũndũ ũgwĩtwo Rigathĩ wa Gachagua ena influence nene mũno. Matiang'i egũka gũconvince atĩa andũ a kĩrĩma? Ekũmera atĩa? Gachagua has a convincing power. Uhuru tũtikamuona igũrũ wa ngari. He is a retired president. Ndangĩkorwo active thĩinĩ wa politics. Let Jubilee accept Mount Kenya ina Rigathĩ wa Gachagua. Nĩ matige tũmatharũ tũtũ tũnini tuonekana atĩ matingĩcici Rigathĩ wa Gachagua makĩandĩka United Opposition, yet Rigathĩ wa Gachagua nĩ akuĩte United Opposition. Ni ameibeba, hakuna mtu mwingine. Gachagua akira United Opposition ya kufanga, athiĩte igwa athiĩte USA inakufa. So Jubilee wache hii madharau kidogo kidogo. Now tũthiĩ history ya Karanja Kibicho ũrĩa warĩ PS. Nĩ ajoinire mũndũ ũgwĩtwo Natembeya, ajoini Kalonzo na mũndũ ũgwĩtwo Gachagua. Ĩ hihi mũndũ ũgwĩtwo Uhuru no akorwo nĩye aratũmĩte Kibicho gũcemania na andũ aya? Ĩ hihi Uhuru nĩ arona Matiang'i taikarĩte kando mũno nĩ gũka kũnegotiate maranĩrie igetha mambie gũthiĩ thabarĩ ĩmwe? Ĩ hihi mũndũ gwĩtwo Kibicho
no akorwo atumitwo specifically wi Gachagua. Remember, andu matiendaga ku higo ya election cia mwaka 22 before to get the ithurano gĩbicoto nĩ yarĩ PS wa interior mationaga maitho kwa maitho nĩ Rigathi wa Gachagua. Nĩ maũndũ marĩa mathiĩte na mbere tondũ igo Rigathi wa Gachagua anyitagwo nĩ igwa onekana yana influence mũno ta anyita Ruto mbaru mationanaga, but now nĩ tuona nĩ mathiĩ gĩikaro kĩmwe. Ũyũ nĩ mũndũ wa Uhuru. Hihi Uhuru nĩ amũtũmĩte? Because from this hena kaũndũ ndĩrona Matiang'i was not in the picture. No ko hihi aroka ku negotiate nĩ ũndũ wa Matiang'i. Ũndũ ũngĩ hena possibility no ko hihi atũmĩtwo hihi gũka kũhoreria hihi ngucanio ĩrĩa ĩngĩkorwo ĩho gatagatĩ ka Uhuru na mũndũ ũgwĩtwo Rigathi wa Gachagua. Uhuru knows he's a politician. He knows very well Jubilee nĩ kũmĩforce aramĩforce thaa ici thĩinĩ wa kĩrĩma. He knows Rigathi wa Gachagua nĩ mountain kana nĩ kingpin wa Mount Kenya region, nĩ ena hinya ũrĩa mũingĩ mũno thĩinĩ wa Mount Kenya region. Na angĩkorwo etĩkĩtie ũguo, Uhuru must accept ũguo nĩguo kũrĩ. And from my point of view, nĩ kũhũthĩire kĩbicho hii nĩ egũtũmĩka kũrehe handshake ya Uhuru na Rigathi wa Gachagua. By the end of the day, guys, tukiuga nĩ gũkinya gĩthurano kĩa mwaka wa 2027 ona next year tukiuga nĩ gũkinya hau ũguo, nĩ kũhũthĩire kwĩna handshake ĩgwĩkĩka ya mũndũ ũgwĩtwo Rigathi wa Gachagua na Uhuru Muigai wa Kenyatta. Na lakini mwĩre handshake ĩyo nĩ kainainia mũno mũno. Na team ya must go nĩ maretigĩra mũno handshake ta ĩyo ĩngĩkĩka. Nĩ maretigĩra na njĩra nene mũno because nĩ gacenjia dynamics cia election, nĩ kanyitania kĩrĩma. But of course angĩkorwo Jubilee thĩinĩ wa united opposition ũguo marakiuga na ũguo marakĩũmena nĩguo marĩ, then handshake ya Uhuru na Rigathi wa Gachagua nĩ ĩgekĩka. But Jubilee must accept Gachagua nĩ ena kĩrĩma. Nĩ matige gũka kuona tarĩ gũthũkia marenda gũthũkia mwena wa kĩrĩma. Let them accept Gachagua nĩ okire, he has been fighting. Hĩndĩ Gachagua afaitaga, they were not there, they were nowhere to be seen. Hĩndĩ ĩno rĩu Gachagua afaitĩte, kĩrĩma gĩkauga nĩ kĩanyitana na kĩarũgama nĩguo maroka. Nĩkĩ matokĩte hingo ĩyo kwanyitanĩte? Nĩkĩ materehire hingo ĩyo kwanyitanĩte? They should now accept kĩrĩma is gone and it's behind Rigathi wa Gachagua. Ngĩenda mwana matharũ maya ma Jubilee atĩ ona matirarĩ recognize Rigathi wa Gachagua thĩinĩ wa marũa mao. United opposition nĩ Gachagua. Gachagua kwa atarĩ hoĩ, it's not there. So they should respect Gachagua. They should kana mabatiĩ gũkorwo magĩka ũndũ wa united opposition makĩmũ include, though it's not a must. No maikare. But they should kana magĩrĩirwo kuonania nĩ maramũtambũra tondũ Gachagua nĩ united opposition. Atarĩ ho aya angĩ ũngĩona mũndũ athiĩ na njĩra ciake no ngĩtĩkĩra gũka kuga Ruto mwizi, Kasongo mwizi, Rigathi wa Gachagua eka ũrĩa anyitanagia kũnyitania Kasongo. No ngĩtĩkĩra kũhũra politics ya Gachagua arahũra thaa ici. No ngĩkona hinya ũcio, no ngĩkona ũrũme ũcio thĩinĩ wa united opposition. Matiang'i Kalonzo Karua Muturi, no, only Gachagua. In fact, mũndũ ũretwo anatembea na kĩnegeretie banatembea Bisha anatembea nĩ kweheria Bisha Matiang'i. And Matiang'i politics yake haziko sawa, ako chini sana. Ũguo nĩ gũkũrĩ. That's all things are. Gũkũ nĩ kwa Kĩko Podcast. Mwene manyu mraiko inyuĩ mũnona atĩa? Thank you, God bless you guys. It is what it is. Kwani iko nini?